Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wako
toro erirageria ogokua yerireria thino thire umuthi uyu nieriraga Asifiwe sana. Turirikane andu aria othe moimagarite na andu aria othe mabangite thabari cia guthie mabururi ma nanja, cia kuma mabururi ma nanja moke bururi-ini wa Kenya, na tucokie ngatho ni tondu wa aria mathiite na magakinya, ona aria mabangite guka, ona aria mabangite kumagara. Ngai witu amurathime na mwike wega. Ona yo bangite kumagara rucini ruru ugithie wira kuri utindaga, thabari yothe ubangite ya kuma mita 500 kilomita 1, thabari yothe ubangite either uguthie maguru, either uguthie na ngari, kana uguthie na njira iria ukuhuthira kumagara nayo. Ngai witu akuririkane. Njira-ini ni kuyuire ugwati, njira-ini ni kuyuire ikuo, nyendo-ini kuihuire mitino na roho wa kuharagania na kuhurunja. Nikio wonaga ndege ni yaharaganio, nikio wonaga ngari ni yaharaganio, tondu roho wa kuhurunja uyurite thabari-ini cia mithemba yothe. Ni ukoragwo ukiumagara urugamite stage, ugakorwo ni vikiviki, ni motorbike igakugutha urugamite stage. Uguo na nduri kundu uguthiete, ona ndugukinyite makinya maiganona, ugoka ukaharaganirio hau. Twanaigua andu manakorwo nginya mwena-ini ni ngari, twanaigua mitino yanekika miuru, twanaigua mitino yanekika ya ndege. Thabari-ini ni gukoragwo na uru wa kuhurunja. Ndaimono iria ikoragwo thabari-ini ni cia kuharagania,
nĩ cia kwananga, na kĩndũ kĩa haraganio nĩ kĩndũ gĩathũkangio. Ũguo tũririkane ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa maroimagara, arĩa marahũndũka, arĩa othe marĩ ng'endo-inĩ, Ngai witũ amaririkane na meke maũndũ mega. We ũroimagara gũthiĩ gwetha ũboco waku wa o mũthenya, Ngai witũ arokũhotanĩra. We ũroimagara ume bũrũri-inĩ wa Kenya ũthiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, o bũrũri ũrĩa ũrathiĩ, Ngai witũ arokwehereria roho ũcio ũigagwo thabarĩ-inĩ nĩ Saitani wa kũhurunja na wa kũharagania. Nĩ umagaraga ũgĩthiĩ ũũ no ũkĩingĩra wabici ĩno na ĩno na ũkĩruta mawĩra maku ma o mũthenya, Ngai witũ arokwehereria roho wa kũhurunja na roho wa kũharagania. Ndagĩka ya kũgũthwo nĩ motorbike nĩ ta kũbucia kwa ritho, ndagĩka ya kũgũthwo nĩ baithikiri nĩ ta kũbucia kwa ritho, ndagĩka ya ngari yaku kũgũthana na ngari ĩngĩ na unĩke kũgũrũ nĩ ta kũbucia kwa ritho. No roho ũyũ wothe wa kũharagania, roho ũyũ wothe wa kũhurunja ũkoragwo ũigĩtwo nĩ Saitani barabara-inĩ, ũkoragwo ũigĩtwo nĩ Saitani maĩ-inĩ kũrĩa guothe andũ maragerera, ũkoragwo nĩ ũigĩtwo nĩ Saitani rĩera-inĩ ona thĩ ĩno nyũmũ. Twaharagania maroho maya ma ndaimono, maya magiragia andũ moimagare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha ndungata ici na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kũrĩa Saitani amoheirie mĩtino-inĩ ya barabara, kũrĩa Saitani amoheirie makiumagara, Ngai witũ aromũgitĩra, Ngai arotũgitĩra na Ngai arotũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thabarĩ ciothe iharĩrĩirio nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ arĩa tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ. Gũtirĩ thabarĩ itegũ-succeed na gũtirĩ mũndũ ũtegũthiĩ kũrĩa arathiĩ na ahũndũke. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaimono cia kũharagania iria cikaraga barabara-inĩ ona cia kũhurunja, ndaimono cia kũharagania iria cikaraga rĩera-inĩ ona maĩ-inĩ, iria ibangaga thabarĩ tondũ andũ a Ngai nĩ mabanga. As long as andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ mabanga thabarĩ, ndatĩria thabarĩ ciothe cia ndaimono, ndatĩria thabarĩ ciothe cia Saitani, ndatĩria wara wothe wa kũharagania na kũhurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩnoga ya andũ arĩa marĩ ng'endo-inĩ nĩ mĩũĩ Jehova nĩ tondũ nĩwe mwene njĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mĩnoga ya andũ arĩa marĩ rũgendo-inĩ ndamĩnengera na moko-inĩ maku. Maririkane nĩ tondũ we nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Jehova nĩwe twĩhokete, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe twĩhokete. Ona tũkiumagara gũthiĩ nduka-inĩ, ona tũkiumagara gũthiĩ ũndũ ũrĩkũ-inĩ kana ũrĩkũ, thabarĩ iria ciothe tumagaraga na ng'endo iria ciothe tũthiaga ci moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũgitagĩra, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgitagĩra thabarĩ citũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgitagĩra ngari citũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrehete na ũgatũkinyia, nĩ ũtũtwarĩte na ũgatũkinyia, nĩ ũtũmenyereire ng'endo-inĩ ici Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thabarĩ ciothe ibangĩtwo nĩ andũ aku mũthamaki wa thamaki, ndũkareke maharaganĩrio thabarĩ-inĩ ici, ndũkareke maninĩrwo thabarĩ-inĩ ici. Ndaregana na mĩtino ya mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka twĩ moko-inĩ maku, tũgĩthiĩ thabarĩ cia kũraihu na cia gũkuhĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ. Ũtorania nĩ waku mũthamaki wa thamaki, na hinya nĩ waku Ngai wa igũrũ. Ririkana andũ aku, ririkana ciana citũ, ririkana athuri aitũ, ririkana atumia aitũ, ririkana arata aitũ, ririkana andũ aitũ arĩa maroimagara na marahũndũka me moko-inĩ maku Mwathani. Ririkana acirikaya aitũ makiumagara na makĩhũndũka me moko-inĩ maku. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thabarĩ ciothe ũbangĩte nĩ igũ-succeed in the mighty name of Jesus. Kũndũ guothe ũbangĩte gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ. Ngai arokũhũthĩria rũgendo-inĩ rũrũ, arokũhũthĩria rũgendo rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtorania wa Ngai witũ, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũhũthĩrie thabarĩ ici, Ngai tũhũthĩrie miumagarĩre ĩno, nĩ tondũ ona njĩra-inĩ no kũritũ, ona hau nja haitũ no haritũ, kumagara nja kũingĩra mũciĩ ũngĩ Ngai witũ no kũritũ. Thabarĩ ici nĩ nditũ. Roho wa kũharagania nĩ warahũkĩte nĩgetha ũharaganie ngari cia andũ a Ngai, ũharaganie miumagarĩre ya andũ a Ngai, no ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo
tuhithe no tuthare, tuhithe Ngai kigongona kia matu-ini, turirikane ni tondu ni uri hinya, turirikane ni tondu ni uri uhoti, tukiumagara twarana na ithuĩ Mwathani, tukiumagara etikira gutwarana hamwe na ithuĩ, tukiumagara turirikane Mwathani, turirikane ni tondu ni uri tha, tutigithukanie na roho uyu wa kuhurunja, tutigithukanie na roho uyu wa kuharagania, uharaganagia ngari citu twi barabara-ini, uhurunjaga ngari citu twi barabara-ini, weheragia thayu nginya meciria-ini ma mundu, tugaikirio ikuũ thiini wa barabara-ini, aingi aitu tugaita thakame na mitino ino ya barabara. Jehova na moko maitu matiathiriirio guita thakame, aingi aitu tugaitwo thakame na tutibatie guitwo thakame, tondu thakame ya mundu wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, tutigithukanie na mathĩna maya Ngai, tutigithukanie na maruo maya Mwathani, tutigithukanie na mathĩna maya Jehova, tuiguĩrĩre tha Mwathani. Roho ũyũ wa kũharagania ũikaraga barabara-ini, roho ũyũ wa kũhurunja ũikaraga mĩkĩra-inĩ ya njĩra, roho ũyũ wa kũhurunja no dominataga mabarabara-ini, no kebatithio keĩta black spot. Ndaharagania ma black spot mothe nĩ roho wa nyoka ũkoragwo ũigĩtwo hau, nyoka ĩtagia thakame. Nĩ ndaregana na maroho maya ukoragwo ũĩkaine nginya bũrũri-inĩ atĩ itũũra rĩu handũ hau nĩ harĩ black spot, na ĩkarutagĩrwo magongona ma gwĩtia thakame cia andũ. Ndaregana na ma black spot mothe marĩ kũrĩa tũgeragĩra, ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaregana na mahinya na maroho ma ndaimono marĩa marutagĩrwo magongona ũtukũ na mũthenya, na makebatithia makeĩta black spot. Kũrĩa guothe black spot irĩ, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamunya ibaũ icio cia notisi cia ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciothe cigĩtwo njĩra-inĩ, ciothe cigĩtwo barabara-inĩ, mĩkĩra-inĩ ya njĩra, nĩ twacimunya, nĩ twacithũkangia na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Miumagarĩre ya andũ aku reke hũthe, tũhũthĩrie ng'endo Mwathani, tũhũthĩrie ng'endo Baba. Hitha ngari citũ iria tũhũthagĩra, hitha njĩra citũ iria tũhũthagĩria ng'endo, twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twaregana na ũitangĩki wa thakame, tũrĩ na ngari iria twĩ nacio bara, tũrĩ na indo iria tũrahũthĩra cia kumagara, nĩ twarega gũitwo thakame, nĩ twarega gũita thakame, nĩ twarega kunanga andũ mahĩndĩ mao, nĩ twarega kunangwo mahĩndĩ maitũ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, tũhithe no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku Jesu kĩgongona gĩtheru rĩroneneha mũno. Thabarĩ ciothe rũcinĩ rũrũ ndaciga moko-inĩ maku Mwathani. Hũthĩria andũ aku rũgendo, hũthĩria andũ aku ng'endo ici. Nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ ũtorania mũnene. We ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha. We ũtwaranaga na ithuĩ, twarana na ithuĩ Mwathani. We wega waku ũtũkinyagĩrĩra, reke wega waku ũtũkinyĩrĩre. Jesu kĩgongona gĩtheru, Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tũhũthĩrie ng'endo ici, twehererie roho ũyũ wa kũharagania, roho ũyũ wa kũhurunja ũigagwo mĩkĩra-inĩ na gatagatĩ-inĩ ka barabara nĩ Saitani na andũ ake, no karutĩrwo magongona maritũ mũno. Ndathĩrĩria barabara ciothe iria tũgũkorwo tũkĩgerera thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri-inĩ ma nanja, tũgĩthiĩ magũrũ kana tũkĩhũthĩra ngari, o njĩra ĩrĩa tũkũhũthĩra, ndaharagania magongona maya mothe na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũhotanagĩra andũ aku, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ matũhoyagĩra ũru, makahoya tũimagara ũguo tũtikahũndũke. Jehova nĩ tũkũhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ matwĩciragia meciria mathũku, makahoera nginya ngari citũ iharagane, citikũharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ nĩwe ũciheanĩte. Jehova nĩ kũrĩ andũ matwĩriragĩria kuona tũharaganĩte na tũthirikanĩte na ngari citũ, tũtiethinĩkana na tũtiĩharagana na tũtikũraga andũ nacio, tũtigũtihangia andũ mĩĩrĩ nacio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩ mwĩhokeku Mwathani, ngari citũ iria tũhũthagĩra twacitheria na mwaki wa Roho Mũtheru, twacitigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, na nĩ twaciarĩria rũcinĩ rũrũ. Ngari ici mũtikanatũgere ngero, ngari ici mũtikanagere ngero, ngari ici tondũ tũmomũrĩte na tũkamũtua kĩgongona, mũtikanaite thakame ya mũndũ wa Ngai, mũtikanaite thakame na ya nyamũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ mũtikanatũrage
tuhithagei na mugatumenyerera. Ngari ici thikiririai, ngari tondu irugamagirira kigongona, ni kigongona gitaritaga thakame, ni kigongona gitariuragaga. Ngari niyo yaku wi thiini wayo kana yo huthagira, ndamiamura rucini ruru na ndamitheria na mwaki wa Roho Mutheru, ndametigithukania na mitino yothe ya barabara. Na riria uroimagara na njira, Ngai ni tondu ni mwihokeku, ni kigongona kiri kuhithaga, ni kigongona kiri kumenyagirira, ni kigongona kiri kugitagira, tondu ngari itumiamurite na tukamitua kigongona. Thayo na hinya wa Ngai witu wonekane ngari-ini ici. Ngari ici itikwagana, ngari ici itiguthie maruga-ini ma nyimbo-ini iria itagiriire, ngari ici itiguthie magongona-ini mohoi wa mihianano, ngari ici itiguthie urebi-ini. Ici nĩ ngari cia gũgũtungata. We ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Hinya waku nĩ mũingĩ mũthamaki wa thamaki. Ngari citũ ciothe iria tũrathimĩte nacio twacitheria na twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Njĩra ciothe iria tũhũthagĩra Jehova Ngai tũgĩthiĩ tũkĩhũndũka tukiumagara cie moko-ini maku. Thayo nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na warĩa mararĩrĩra ngari ici nĩgetha cione ũgwati na nĩgetha cione mĩtino. Ndacokia mĩtino ĩno na kũrĩ inyuĩ, ndacokia mĩtino ĩno na kũrĩ inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngari citũ ititũraragia bara nĩ tondũ wa gũthũka. Ngari ici itirĩ ngero ikũgera na itiĩthira na itikoima moko-inĩ maitũ. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai ũngĩtũrathima na kĩrathimo gĩgũcoka gĩthenge moko-inĩ maitũ. Kĩrathimo gitũ gĩtiongagĩrĩra kĩeha, kĩrathimo gĩaku gĩtiongagĩrĩra kĩeha ona kana maithori. Na arĩa matarĩ mũthamaki wa thamaki ndathĩrĩria ngari ciao moko-inĩ mao rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie nĩ tondũ wa hinya wa ũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Miumagarĩre-inĩ itũ ĩ moko-inĩ maku. Ngari citũ tondũ nĩ ũtũrathimĩte nacio Mwathani, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo. Ngari yakwa ĩrĩa ũndathimĩte nayo ndĩkũnjũraga na ndĩkanjũraga na itikoima moko-inĩ makwa. Ngari itigathira moko-inĩ makwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ iheanĩirwo igũrũ. Ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa menyihagia, nĩ wa arĩa mambararagia Ngai ũyũ, nĩ wa arĩa matũgagĩria Ngai ũyũ. Ndũkanareke ngari ici tũrute wega-inĩ waku, ndũkanareke itũtigithũkanie nawe. Wega waku Ngai reke ũnjigane, wega waku Ngai reke ũtũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa morotete ngari citũ, arĩa morotete ngari ici, Jehova mũthamaki wa thamaki, ciugo iria ciarĩtio ciĩ rĩera-inĩ ndaciũraganga ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Rĩrĩ nĩ ithandũkũ tũhete rĩrĩ na magũrũ ma kumagaria kiugo gĩaku. Gũtirĩ hĩndĩ ithandũkũ rĩrĩ rĩtegũkinyia, gũtirĩ hĩndĩ ngari ĩno ĩtegũkinyia. Nĩwe rĩkuaga kiugo gĩaku, nĩwe rĩkuaga ndungata ciaku rĩrĩa iroimagara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũhũthĩrie mĩthiĩre, tũhũthĩrie miumagarĩre. Ona arĩa matarĩ ngari mamũkĩre ngari nĩgetha mahũthĩrio mĩthiĩre ya kumagaragia ngumo ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩtia ngari ya gũkuaga Bibilia nayo, ndũgetie ngari ya biacara, ĩtia ngari ya gũkuaga Bibilia ĩno nayo, ĩtia ngari ya gũkuaga kiugo kĩa Ngai nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Hinya wa gũtorania nĩ wa Ngai witũ, na arĩa marĩ na license na matierũhithagia mathiĩ merũhithie, nĩ tondũ igũrũ rĩrũ kũrĩ ũndũ rĩgwĩka. Ndũkamake na kũrĩa kuma. Kĩndũ kĩheanĩirwo igũrũ nĩ kĩheanĩirwo, kĩndũ kĩneanĩtwo nĩ Ngai Ithe nĩ kĩneanĩtwo, kĩndũ kĩrekereirio kuma igũrũ nĩ kĩrekereirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngari citũ twacitigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, twacitigithũkania na mathĩna mothe ma barabara, twacitigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, twacitigithũkania na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ yathĩrĩirio kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo. Tũtigũthiĩ thĩna-inĩ, tũtiĩcoka na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya waku nĩ mũingĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah the Hotawa. Yore hinya moige. Hallelujah. Nigeretie.
negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega mwiroreri wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ndirenda gukunyita ugeni, witikire utwike murata wa Ngai, witikire utwike mumathia wa muoyo hamwe na kigongona kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uhoro uyu wa kumathia Ngai ri no tuwonire thiini wa ibuku-ini itheru ria Ngai, na no turutanire thiini wa kigongona-ini gĩa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wi karibu sana, wi mwanake, wi muiritu, wi mwana munyinyi, wi muthuri, wi mutumia. Uka tuigue urutani wa kiugo kia Ngai uri urehagirwo ni ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, Bishop John Githire makinyitanira na Bishop Lecho Wangari Githire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Program citu ni tukoragwo na mahoya ma rucini kuma thaa 11 nginya thaa 1, tukarikiriria thaa 1, nayo ndungata ya Ngai ikoerera kuma thaa 1 nginya haria Roho Mũtheru wa Ngai ekumuhotithia. Kigongona-ini kia uthingu no theru no horo wa ma, urutani wa ma, uheani wa horo wa ma, utungata wa ma, magongona maria mama maria maritio horo wamo ni kiugo kia Ngai. Ungimona ku thiini wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthenya ni utukaga, muthenya ni uthiraga, utuko ni uthiraga, utuko ni weheraga, no kiugo kia Ngai gutire hindi gikwehera. Kiugo kia Ngai gutire hindi gigucenjia ona kana kigaruruke. Karibuni sana tuigue kiugo kia Ngai turi hamwe. Hwaini mahoya ma hwaini, rucini mahoya ma rucini, na tugathie na mbere na kigongona kia uthingu no theru no horo wa ma. Ngai amurathime na mwike wega. Karibuni watu wa Mungu tuigue kiugo hamwe. God bless you. Ngai witũ arogocwo na mbarario muno makiria na tugirio muno makiria ni tondu ni Ngai. Thengio ni tondu wa kwirorera tabarire iyo yumaho. Ngai witũ arokurwirira na akuhithe. Thengio ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithui thiini wa tabarire iyo tuma nayo. Ithe witũ arokurwirira na akuhithe. Thengio ni kurumagirira tabarira citu ciothe. Ngai arokurathima na gwike maundu mega. Thengio ni kuoya kanya gaku watuthikiriria na watwirorera, warumirira tabarire yo wega, twambaniririe nawe na twarekaniriria hamwe nawe. Onaria tutanahota kurekaniriria nao, ndaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ arokurathima. No nduria mwega ni kuoya uge kiugo kiria waigua thiini wa tabarire yo. Maundu maria mothe wakorwo kirutwo kana twakorwo tukirutwo nimo tubatie kuoya na kurumirira. Nake Ngai akurathime na akuhotanire, na Ngai witũ arokuonekanira ni tondu ni mwihokeku. No thie na mbere kwirorera Theophilus Television. Ngai ndarathima mwiroreri wa Theophilus TV. Uyu werorera Theophilus na tabarire ino yumaho, ndaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mutuge omurithie no mumenyerere. Ngai witũ arokuonekanira, Ngai witũ arokurwirira na Ngai witũ arokuhitha ni tondu wa wega wake na tha ciake. No korwo no warathimo ni tabarire yo, ingi ni wi hau na no raigwa ni kwenda kurugama no tungata uyu, ni kwenda gukorwo ngiruta
gicunji giakwa kana offering yakwa thiini wa kigongona giki no uhuthire namba ici ciandikwo haha. Then our paybill number uguthio kwa M-Pesa wandike paybill number ya gwetio kwandika 400-1981 wikire amount and then wikire pin ya gwetia account okwandika o Theophilus kana wandike okorwo ni offering okorwo ni partner no okorwo ni tithe wandike kiria uraruta gitumi gia kuruta offering iyo niki na Ngai witu akuonekanire na no uhuthire namba citu cia thimu no uhuthire yakwa jitagwo Reverend Rachel Kuria yakwa ni 0721 237 982 ino yandikwo haha 0721 237 982 na no uhuthire ya Bishop ni weno 0720 44 34 64 no uhuthire ya our Archbishop John Githiri 0720 44 34 64 kana 0722 470 544 0722 470 544. Ngai akurathime ni kwirorera tabarira iyo na Ngai akurathime ni kurugama na utungata uyu gutunyitirira na mahoya na gutumiriria na kuruta icunji ciaku ikanyitirira wira uyu ndaria kirathimo kia Ngai ire Ngai Moriu na Ngai Roho Mutheru ndakuhoera utugi wa Ngai tha cia Ngai na wega wa Ngai ndarathima mwiroreri wa Theophilus uyu turumagirira uyu twirораgira uyu rugamaga na mbia ciake akarugama na utungata uyu ndathiriria kirathimo kia Ngai ithe Ngai Moriu na Ngai Roho Mutheru onori otari ndathiriria kirathimo kia Ngai ithe Ngai Moriu na Ngai Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho ni ndaria kirathimo iguru riaku Ngai akuonekanire ni kwirorera Theophilus na kwirorera tabarira citu na Ngai witu rokuonekanira. Bye bye na Ngai akurathime. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno Ngai witu amurathime muno na mwike wega mwikaribu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini na Ngai witu amurathime muno na mwike wega no muthi tutikuingira thiini wa ibuku ria kuguuririo tukuingira thiini wa ibuku ria Akorinitho wa mbere 5 tuigue nake Paulo araruta andu a Akorinitho atia tondu akinya itura ria Akorinitho amerire inyue tigai gwatukana tigai gucambania tuikai andu a ngoro imwe Ngai witu ni Ngai uguo akimathaitha muno akimathaithaga akimataraga akimathomithagia na akimarutaga maundu me thiini muno na tondu niturathoma uhoro wa Bathaka na tukaigua ni kuingira na kuma ni maundu mariku tutuagirwo riria twatua guthie kuria Bathaka ni maundu mariku tucirithagirio riria twathie kuria Bathaka ni maundu mariku tuorotagirwo riria twehaririria guthie kuria Bathaka. Bathaka ino nigethe hariririo Jesu Kristo ambire kugerera itura ria Jerusalem na uthikiririe wega na akiingira thiini wa itura ria Jerusalemu akirisaira na akiririra akiuga woyeyia wakwa
we Jerusalemu Jerusalemu, owe uragaga anabii, ni nginya hindi iriku ugutura uitite thakame ya nabii? Ni nginya hindi ugutura uitite thakame ya andu aria atheru? Na thiini wa thunagogi iria yakitwo ni Suleiman, kuu nikuo Jesu aingirire, na ciugo nditu na maundu maritu makionekanira kuo. Kuri makinya makinyirwo megie uruti wa indo, tondu macio ni mahinda ma Jesu guka kurikiriria wira. Uthome maandiko wega. Aingira kanitha uria wari hakuhi nake, kiugo kia Ngai kiugaga ihinda ria kuruta sadaka rigikinya. Akiona andu etii, akiona andu atongu, na akiona andu mararuta utonga wa matigari mao. Uguo sadaka yarutagwo maciringi maria maigagirirwo metha-ini, yarutagwo manoti maria mahothagwo cenji ya cokio, no itiarutagwo indo-ini cia muthithu mwega. Muthithu mwega ni uriku? Bwana asifiwe sana. Nitukuwona na nitukwaria uhoro waguo tutanakinyirirwo ni giathi kia Bathaka. No ni hari na muthithu wa mutumia umwe wari muthini nari wa ndigwa, na kuringana na uria umuthi uyu hihi makanitha maingi makuaga atumia ndigwa, kana society ikuaga atumia ndigwa, tondu guku makuagwo te kuwirwo. Ungimuona na muthuri waku no wende kumenya muno uria mekwiranaga na single mother na hihi na mutumia wa ndigwa. Jesu akiruthiriria meciria, Jesu akiruthiriria ngoro ya mutumia uyu wa ndigwa, na ruthiriria ngoro ya mutumia uyu wa ndigwa akimera taiguei, inyuĩ mwaruta ndiraria uria maandiko moigaga thiini wa ibuku ria Mathayo, thiini wa ibuku ria Luka na thiini wa ibuku ria Mariko. Taiguai, inyuĩ mureka maundu, muraruta indo kuringana na utonga wa matigari manyu, no mutumia uyu aheana ngoro yake yothe, aheana kiria giothe atigitie, aheana utonga wa ngoro yake. Uguo maandiko moigite ati niariganagwo kuria guothe uhoro wake urihunjaga. Uguo niarithikagiririo na niarigwetagwo tariu githi to twamugweta. No inyuĩ meciria manyu me mwĩtĩo-inĩ, ngoro cianyu ciĩ mwĩtĩo-inĩ, mĩrutĩre yanyu nĩ ya kwĩyonania, na ngagoca Ngai tondu inyuĩ mũtirutaga nĩgetha mwĩyonanie. Nĩ ndĩmũmenyete na ngamenya mũheanaga wholeheartedly. Bwana asifiwe sana. Na angĩkorwo ndũheanaga na ngoro theru na meciria matheru, wambĩrĩrie kũheana, tondu kiu nikio kĩanjo kĩa ruo rwa Jerusalemu nigetha yũkĩrĩre mũnabii, tondu itonga itiagathĩrĩirio thĩinĩ wa thunagogi na nĩcio cioigaga. Kwagathĩrĩirio mũtumia ũtarĩ kĩene, mũtumia wa ndigwa, mũndũ ũtehotete, mũndũ ũmenekete itũũra, gũkĩriga kamũndũ ũyũ meĩtaga mũthamaki wa Yahudi ahanaga atĩa, kataramenya andũ arĩa marĩ bata na andũ arĩa marĩ igweta, kataramainamĩrĩra. Ndĩrenda gũkuonia kũrĩa mbara yacacĩire tutanakinya gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka. Jerusalemu ũyũ nĩamĩoroteire harĩa kĩhingo-inĩ naria ũhoro wa ũragani. Afarisai na andĩki marũa mationekaga ta marĩ oragani, tondu matũrĩte kanitha na nĩmehingaga kerĩ kiumia na nĩmarutaga terere na thu na icunjĩ cia 10 na ndirahũgĩ 2.
matiaceragĩrwo nĩ kũruta indo icio, no mationekaga ta marĩ oragani. Roho wa ũragani waingĩrire thĩinĩ wao nĩ kuona nĩ honeka mũnabii ũrarĩrĩria anabii arĩa manakuĩra Jerusalemu. Nĩ honeka mũnabii ũmwe warahũka ũrarĩrĩria andũ arĩa ega na athingu. Mũnabii ũrarĩrĩria athĩni, na athĩni gũtirĩ mũndũ maragĩrĩria ona mũthĩ, nĩ kũhenio mahenagio, no nake Ngai orotete athĩni. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia akoiga nĩ arĩ ũru na arĩa maherithagia atumia a ndigwa na arĩa maherithagia athĩni ake, ngĩa ciake. Ngai nĩ arĩ ũru na andũ acio mamaherithagia. Ũguo mbara ĩkĩambĩrĩria thĩinĩ wa thunagogi ĩyo ya Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Jesu Kristo akĩingĩra Jerusalemu, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, nĩ hwarĩrĩire akĩrĩrĩra Jerusalemu. Maithori macio aitire rĩarĩ igongona rĩa mbere kĩhingo-inĩ rĩa gũtheria Jerusalemu, thakame ĩtarĩ ĩraitĩka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na tũhe ũũgĩ na ũtaũku wa maũndũ. Mahinda macio Ngai witũ kana Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, kiugo kĩa Ngai kiugaga wĩra ũrĩa ambĩrĩirie kũruta oima hekarũ-inĩ ĩyo kana thunagogi-inĩ ĩyo warĩ wĩra rĩu wa kũhana nĩ aretigithũkania nginya na arutwo, nĩ aretigithũkania nginya na kĩrĩndĩ, na nĩ aramenya Jerusalemu ĩyo no kuo kũrĩthĩnjĩrwo Bathaka, no ti thĩinĩ wa thunagogi, ona ti thĩinĩ wa hekaru Bathaka yathĩnjĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo mahĩtia manene marĩa ma addressagwo kũrĩ athĩnjĩri Ngai na kũrĩ anabii andĩki marũa na Farisai marĩ ma rũitho, marĩ ma rũmena, marĩ ma ũiru na wa ũragani materĩgĩrĩirwo nĩ mekũragana, tondũ mationagwo ta mangĩũragithia Jesu Kristo, tondũ nao mataragwo gatarũ-inĩ ga gwĩka wega, no magĩkorwo nĩ magĩa na ũiru nĩ tondũ wa ũnabii ũrĩa warahũka na nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa warahũka, magĩthugunda ũru na makĩambĩrĩria gũthugunda ũrĩa mangĩnyita Jesu Kristo na mamũrage. Mwathani arogocwo. Ũguo Bathaka tũkĩmĩthĩnja kana tũgĩthiĩ gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka nĩ batiĩ nĩ gũkorwo wĩtigithũkanĩtie na roho wa ũiru na roho wa ũragani na roho wa ũmaraya na ũtharia, na nĩ tũkwenda kũigua nake Paũlũ arĩtie atĩa ũhoro wa itharia. Nĩ tũkwenda kũigua nake Paũlũ arĩtie atĩa ũhoro wa andũ arĩa mahũraga ũmaraya makĩingĩra gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka. Ndũkanatuĩre mũndũ cira, ndũkanorote mũndũ areyũera mũgate wa kĩrĩre, mũndũ areyoera Bathaka ya kĩrĩre na acoke oimagare. Bwana asifiwe sana. Jesu akuire agĩtiga Afarisai magĩthiĩ na mbere na wĩra wa kanitha ona mamuorotete. Jesu ambirwo mũtharaba igũrũ na akiuga wĩra nĩ warĩka. Afarisai acio magĩcoka kũmenya ti-itherũ oima mũrũ wa Ngai when it is too late. Bwana asifiwe sana. Ũguo bata nĩ ũrutwo na ũrutĩke na ume kĩoho-inĩ kĩrĩa gĩkuohete kĩa ũhinga, ume kĩoho-inĩ kĩrĩa gĩkuohete kĩa ũiru, ume kĩoho-inĩ kĩrĩa gĩkuohete kĩa rũmena na kĩũrimũ na gĩa kwenjera andũ. Nduĩrĩtie ngona gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũtuĩragia mũndũ kana ta mũndũ wenjagĩra mũndũ, no ũtũũre na thĩna. Bwana asifiwe sana. Afarisai matũũraga menjagĩra Jesu Kristo, makamũria maũndũ maya wĩkaga rĩ, wĩkaga maũndũ maya ũhetwo rũthano.
wikaga maundu maya na hinya umite ku mationire na mationire mamenyete no ni matigirwo moiga oima muru wa Ngai oira ni ucio leke tuigire nawe thiini wa ibuku ria Akorinitho wa mbere 5 twambiririe kamuraini ka mbere tuthome ukahora tinene ikinyite kindu verse 13 na ndiretikie Ngai ni gutuhe ugi na tuhe gukiririria ona gweterera na tuhe gukorwo tukinyitanira muno na nijui Ngai witu ni gwika maundu mega. Bwana asifiwe sana. Na nijui nitukunyitanira wega na aria nogu mundu angigwa ni munogu ringi ni eguthie toro ri ndukurio ni mundu ni wega uthie uhuruke tondu na Ngai witu nijui ni mwihokeku. Hallelujah. Ngai witu ni aritha ndukamake no kurandurwo ndirarandurwo ni ndona message na ukuriha tiga kumaka. Thiini wa ibuku ria Akorinitho wa mbere 5 kwambiriria kamuraini ka mbere no thikiririe muno. Ibuku ria ndirituagira andu niriohaga andu no ni tondu wa andu kurithoma huyeyu ke turithome kahora umuthi tondu turorete kuingira giathiini kia Bathaka. Tathikiriria uigue ni kumemerekete muno atiri ati thiini wanyu kuri na utharia na ati ni wa muthemba utangioneka utheria wa muthemba utangioneka ona hari andu a nduriri naguo ni ati mundu umwe wanyu ni athiete na mutumia wa ithe. Bwana asifiwe sana. Ni kuri mundu uthiete na mutumia wa ithe, ni kuri mundu ukomete na mwana wake, ni kuri mundu ukomete na mwari wa nyina na ni makomaga nao na njira ya maundu matangioneka na matangimenyekana ni mundu. Ni kuri makomaga na cousins ciao, ni maundu maria mamwe maria mekagwo ni andu mehithite. Bwana asifiwe sana. Ni kumemerekete muno atiri ati thiini wanyu kuri na utharia na ati ni wa muthemba utangioneka ona hari andu a nduriri. Muthemba uyu wotharia ni uriku? Uyu memerekete muno, uyu uthiete muno na ugakorwo ni wa muthemba utangioneka. Paulo arenda guturuta atia? Paulo arenda kwariria kanitha wa Akorinitho atia? Na tondu andu aya a Korinitho nio makuire ihinda inene muno ria Paulo ria kumatara na amataraga agacoka akamathaitha niguo kiugo kia Ngai kiugaga, akamera momiririe muno na meikire hinya uthamaki-ini wa Ngai na momagiriria ngoro na meciria. Amataraga makohiga na makamenya maundu maingi muno. Mwathani arogocwo. Utharia uyu ni wonekete no utharia uria uragwete kari ni wa mundu umwe thiini wanyu uthiete na mutumia wa ithe. Thiini wa Biblia ri mihiriga-ini iria 12 ya Israeli ri ni mwana uriku wakomire na thuria ya ithe? Ni mwana uriku wakomire gitanda gia ithe? Ni mukunjira, ni mukunjokeria hau na ni njui ni muwi na ni mukwandikaniha na ritwa ria mwana ucio na tucoke tuthame hau tuingire kirumi-ini kiria arumirwo. Haya, tuingira kirumi-ini kiria mundu uyu arumirwo ri tuke kahora muno muno tucoke tumenye kana he handu oimiriire kirathimo-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni egututeithia na Ngai witu ni egutuhe uwi. Ndona ni mwacokia wega. Etagwo Reuben. Reuben ni mundu wakomete gitanda gia ithe. Akomete na muiritu wetagwo atia? Akorire muiritu wetagwo atia gitanda-ini kiu? Bwana asifiwe sana. Na muhiriga wa Reuben ri warigiriirie atia?
na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ tũrorete kũingĩra ũhoro-inĩ wa gũthĩnja Bathaka. Mũndũ nĩeyũĩ, nĩũĩ wonja waku, nĩũĩ wathe waku, nĩũĩ ũhũthũ waku, no Bathaka ĩno rĩ ĩgũkumĩrĩria kũ? Ĩgũgũkinyia kũ? Ĩgũgũtwara kũ? Ĩgũkũruta kũ? Ĩkũingĩrie kũ? Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kũmemerekete mũno, nĩ kwarĩtio mũno, nĩ kugĩtwo mũno, na ũmaraya ũrĩa ũhũrĩtwo kana ũthari ũrĩa ũtharanĩtio naguo nĩ wa mũthemba ũtangĩoneka ona harĩ andũ a ndũrĩrĩ. Naguo nĩ atĩ mũndũ ũmwe wanyu nĩ athiĩte na mũtumia wa ithe. Ũguo ũndũ ũcio nĩ worotwo direct. Bilha maid of Rachel. God bless you. So Wanjiru nĩ ũkũnjĩra maandĩko macio meha mahighlightire andũ nĩgetha gĩthomo kĩnyitane ũrĩa roho wa Ngai andeithĩtie. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ. Na inyuĩ rĩ mũgatũũra o mwĩtũgĩrĩtie, mũtũgĩrio gũkĩra ha, na mũtigue kĩeha nĩguo mũndũ ũcio wĩkĩte ũndũ ũcio eherio thĩinĩ wanyu. Andũ rĩ tũteng'eraga kweheria mũndũ woragana thĩinĩ witũ, tũteng'eraga kweheria mũndũ watharania thĩinĩ witũ kana wahũra ũmaraya, tondũ wa gwĩtũgĩria kũrĩa tũkorwo twĩtũgĩrĩtie. Nĩ kũrĩ andũ metũgĩragia nĩ tondũ wa maũndũ ma thĩ, na kũrĩ andũ metũgĩragia nĩ tondũ wa maũndũ ma kĩroho. Nĩ kũrĩ andũ metũgĩragia nĩ tondũ wa hinya ũrĩa menaguo, na nĩ kũrĩ andũ metũgĩragia nĩ tondũ wa hinya ũrĩa menaguo na ũgĩ ũrĩa menaguo na ũmenyo ũrĩa menaguo. No nĩ tũkũigua ũrĩa mũrũ wa ithe witũ Paũlũ egũtwĩra nĩgetha tũhote kũingĩra ithuothe tũrĩ atheru gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka. Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotithia, Ngai atũhotithia gwĩtĩkĩrĩka ũhoro wa igongona rĩrĩ, na atũhotithia gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wega kwamba gũthoma na kũnyita, nĩ wega nĩ mũndũ ritũ nĩ twĩrwo nĩ Genesis 35:22 nĩma nĩguo. Haya, reke tũthome kamũra-inĩ ga kerĩ. Na inyuĩ rĩ mwagĩtũũra o mwĩtũgĩrĩtie na mũtigue kĩeha nĩguo mũndũ ũcio wĩkĩte ũndũ ũcio eherio thĩinĩ wanyu. Paũlũ hau agekĩra kĩgũthũko. Bwana asifiwe sana. Nĩ tweheragia andũ aya, nĩ tũmaingataga, makahingwo mĩhingo, magekwo maũndũ marĩa mangĩ, na nĩ wega. Niĩ hakwa rĩ ona ndatuĩka atĩ ndirĩ kuo na mwĩrĩ, ndĩ kuo na roho, no njage gũkorwo ũndũ-inĩ ũyũ thĩinĩ waguo na mwĩrĩ. No mũrũ wa ithe witũ Paũlũ akoiga no ngorwo ndĩrĩ ũndũ ũcio, ndĩrĩ thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio na roho. Ndatuĩka atĩ ndirĩ kuo na mwĩrĩ, ndĩ kuo na roho, na nĩ ndĩkĩtie gũtuĩra mũndũ ũcio ciira, ũcio wĩkĩte ũguo rĩ o ta ndĩ kuo. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩkĩtie gũtuĩra mũndũ ũcio ciira, ũcio wĩkĩte ũguo rĩ o ta ndĩ kuo. Ngagĩtua igũrũ rĩa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ atĩrĩ, atĩ inyuĩ mũnganĩte hamwe na roho wakwa ũrĩ oho, ona ũhoti wa Mwathani witũ Jesũ ũrĩ oho rĩ. Kamũra-inĩ ga gatano no igua mũndũ ũcio ũhana ũguo aneanwo kũrĩ Saitani, ũhoro wake wa kĩmwĩrĩ ũninwo, nĩgetha roho wake ũkahonokio mũthenya ũrĩa wa Mwathani Jesũ. Mũndũ gwĩtwo Paũlũ nĩ aracaĩra mũndũ ũyũ na akona roho ndũbatiĩ kũneanwo kũrĩ Saitani, tondũ ekuona roho nekuona mwĩrĩ. Mwĩrĩ nĩ ũkuona mahĩtia maku, nĩ ũkuona mahĩtia makwa, nĩ ũkuona mahĩtia ma ũcio ũngĩ no mũtuĩre. Rĩu rĩ mũndũ ũyũ nĩ kũmũneana tũkũmũneana kũrĩ Saitani, nĩ kũmũtua tũkũmũtua mũndũ mwĩhia mũno,
mundu ucio gutunyite mbeca ciaku ni kumutua mutunyani, mundu ucio kuragite ngoro ri ni kumutua muragani, mundu ucio kuninire indo ciaku ri ni kumutua mutunyani. Paulo aroiga ekuona roho na ekuona mwiri, na mundu aneano gwi Saitani ri mundu ndakona uhonokio muthenya uria wa Mwathani Jesu. Bwana asifiwe sana. Ndiye kana nituratorana na kana niturarituhirwo, tondu andu aingi ni moi kuorotana muno, na andu aingi ni moi kwaririra mundu muno, na andu aingi ni moi gutwira cira muno andu, na ni wega ni witikiritio okorwo kiugo kia Ngai ni gitikiritio tua cira, okorwo kiugo kia Ngai ni gitikiritie worote mundu ucio muorote, okorwo ni gitikiritio munene gwa Saitani muneane, noko ni gitikiritio ni getha roho wake ukahonokio muthenya uria wa Mwathani Jesu ri uthare muoyo ucio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Take gucokerera kamuraini ga kana, ngagitua iguru ria ritwa ria Mwathani witu Jesu atiri ati inyui munganite hamwe na roho wakwa uri oho, ona uhoti wa Mwathani witu Jesu uri oho ri mundu ucio hana uguo aneanwo kuri Saitani, uhoro wake wa kimwiri uninwo nigetha roho wake ukahonokio muthenya uria wa Mwathani Jesu. Uhoro ucio wanyu thiini wa kamurani ga gatandatu, uhoro ucio wanyu wa kwira hari ti mwega, uhoro ucio wanyu wa kwira hari ti mwega. Nitwirahaga maundu-ini mega maria twikaga, no uhoro ucio wa kwira hati mwega. Uhoro wa kwenjera ti mwega. Mundu ndungi munena kwi daimono, mundu ndungi munena gwi Saitani. Fata witu ni andu wothe mahonoke na muime waganu-ini. Gikeno kia Ngai the Ngai muri na Ngai roho mutheru ndarabatara wirahe ukirutha githuri ta mwitia mbia cia igoti, ni mufarisai na mwitia mbia cia igoti, ati nie ndihana mundu uria mwitia mbia cia igoti, nie ndihana mundu uria urahurire nyina ruhi, nie ndihana mwanake uria urarumire ithe, nie ndihana muthuri uria uraremirwo ni kwaririria ciana ciake aratuma ciothe ituo mburiri, nie ndihana mutumia uria uraneanire airitu ake kuri athuri aria mena mbeca mamahikio na maria kuru, nie ndihana mundu uria. Ucio ni uhoro wa kwiraha no uhoro wa kwigutha githuri, na ndurabatarania giathi-ini kia Bathaka. We ni ui hari uri na ni uremenya uria utariĩ na ni ui uria uhana. Tiga gutua cira wa andu aria aganu, tua cira wa ngoro yaku na meciria maku na mwiri waku. Ndukinyite refu ya gutwira mundu angikorwo ni ukuingira kiungano-ini kia andu aria amure. Musa ndiye kana ni umenyaga hatiri undu aririe wa Miriam. Bwana asifiwe sana, tondu ndangionire undu wa kuga. Bwana asifiwe sana, tondu thiini wa hema-ini ino yatonyagwo ni andu aria atheru, na Miriam riria mokiriire Musa na muru wa nyina muthinjiri Ngai uria wetagwo Haruni, na Haruni uririkane nowe waringithanagio na nderu ati maguta mathaka ni uhoro uyu mwega uraringithanio na nderu cia Haruni, na acoke nioire moko make ambiriria guicuhia mihianano. Ndatwirirwo uthinjiri-ini, no riria agendeire Jehova gakuo kau ke magigi ni kamwe gatu ga guicuhia mihianano. Bwana asifiwe sana. Uguo niko Saitani onaga, tondu Saitani gakuo gaku gakuru ndateaga na ndagacinaga. Saitani gakuo gaku kama waganu ndagateaga na ndagacinaga. Ngai witu ni mwihokeku. Ithuĩ tutikoragwo, nie ndire ndetikira kuga ndi mwega maitho-ini ma Ngai, ndire ndegutha githuri, ndire ndetikira kuga ndi mwagiriru maitho-ini ma Ngai, ni njui ni tha.
cia Mwathani. Bwana asifiwe sana. Si nduragia. Tareke tuthii na mbere nigetha uigue uria kiugo kia Ngai kiroiga. Haya, ati nigetha roho wake ukahonokio muthenya uria wa Mwathani Jesu. Uhoro ucio wanyu wa kwira hari ti mwega. Kai mutoi ati gacunje kanini ka dawa ya kuibia mugate ni kaimbagia kimere kiu giothe. Bwana asifiwe sana. Dawa ya kuibia migate ni iriku uthamaki-ini wa Jesu Kristo? Dawa ya kuibia migate iringithanagio na uhinga thiini wa Mathayo 23. Bwana asifiwe sana. Uhingo uria andu menaguo, ruthuro ruria andu menaruo rutingituma igongona ritikirike. Nituoete andu tukamanena gwa Saitani na tugatua cio ni ehia. Tutiracaira mioyo yao. No thiini witu ni kwiraha, na kwiraha guku gutironeka kuringithanitio na dawa ya kuibia migate. Kuringithanitio na dawa ya kuibia migate. Tari no uke ungano-ini mwamure na no uke kigongona-ini kia Ngai, no ni thogothanire na mukaguo kana na murume guo, no gakinya tene no kiamukira karuta rurimi ruothe nigetha thakramenti ndikagoe. Utigire wera mwuru guo ni tuhu, utigire wera mwari guo ni tuhu, utigire wa thogothana na mukaguo, utigire wa thogothana na inuru cia mithemba yothe. No ngano-ini mwamure ri ugakinya tene na nguo cia white. Uhingo uyu niguo rario ni Paulo. Bwana asifiwe sana. Uringithanitio na gatawa kanini ga kuibia mugate. Ukerwo no uibie kimere kiu giothe. Gatawa kau kanini. Na ni kanini muno. Bwana asifiwe sana. Uhoro ucio wanyu wa kwira hari ti mwega. Kai mutoi ati gacunje kanini ka dawa ya kuibia mugate ni kaimbagia kimere kiu giothe. Mwathani arotuiguirira tha. Tareke tuigire thiini wa kamuri-ini ka mugwanja uigue kiria uretwo urerwo te dawa iyo ya tene ithire. We niwe dawa ya muthemba uria winayo, na ti dawa ya riri ari na rithe witu ya nyamu cia githaka. Dawa iria winayo ri ni ya karume na kau winako ka mundu, ni ya njuko icio winacio cia mundu, ni ya kwenjera maundu macio wenjagira ma mundu. Na mundu wa kwenjera maundu maku reke ngikwire arumagirwo ciana, arumagirwo mucii, ukahagaiga, ukaga thayu, ukaga gikeno, onake we atunguhaga tuhu. Bwana asifiwe sana. Tondu na dawa na niyo arerwa mite iyo ya tene ithire biu. Nigetha ki ati nigetha utuike kimere kia mukiano kiria kirorete gukiu, kimere kieru. Bwana asifiwe sana. Na ha mwitikire tuthie kahora. Bwana asifiwe sana. Kai dawa iyo ya tene ithire biu, nigetha mutuike kimere kia mukiano mutakiri ekire dawa iyo. Nigukorwo bathaka itu nirikitie guthinjwo ya igongona, nayo niyo Kristo. Bathaka itu nirikitie guthinjwo. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tutigũtaranirio na andũ aya mareraha, andũ aya mareyambararia. Ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte tutiriega maitho-inĩ ma Ngai, tutiri atheru maitho-inĩ ma Ngai, tutiri agĩrĩru tani nĩnjĩtĩkagĩra mũno maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. No ngamenya wĩra ũrĩa hetwo ndingĩogora. Mwathani arogocwo.
wĩra ũrĩa ndĩhokeirwo ndingĩogora na ndingĩũdivert ndĩũrorie kũrĩa hoi mĩhianano. No ũhinga no ũkwendie tondũ ũringithanĩtio na ndawa ĩno ya kũimbia mĩgate. Ĩno ĩngĩimbia kĩmere kĩu gĩothe na nĩ gatawa kanini. Ũguo no ũthũkie iruga rĩothe nĩ tondũ wa ũhinga. No ũthũkie iruga rĩothe nĩ tondũ wa waganu. Mwathani arogocwo. No ũthũkie bathaka yothe. Ta rĩu ũhinga ũrĩa waingĩrire na mũndũ ũgwĩtwo Judasi thĩinĩ wa gĩathĩ-inĩ kĩu kĩa bathaka, nĩgetha Simeon korwo nĩ thimũ yahũranagĩrwo angĩahũrĩire Jesu Kristo mwĩre bathaka nĩ ĩrĩkĩte gũthĩnjwo, nĩ ĩrĩkĩte kũharĩrio. Ũguo nĩ twambate tũkarĩanĩre gĩathĩ kĩa bathaka tondũ nĩ kĩrĩkĩte. No gĩkĩrĩka Judasi arĩ o hau, gĩkĩambĩrĩria Judasi arĩ o hau. No athũkirie iruga rĩu rĩothe tondũ kĩmere gĩkĩ nĩ gĩekĩrĩtwo ndawa ya kũimbia mĩgate, roho wa ũhinga, roho wa rũthũũro, roho wa kwenda mbeca, roho wa mwĩtĩo, atĩ niĩ mwamwenda nĩ ndĩmũnengera ũyũ, mũnengere thendi 100, thendi 30, mũnengere thendi 30. Roho wa tamaa ya mbeca, roho wa ũhinga ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩmere-inĩ gĩkĩ, ũkĩingĩra thĩinĩ wa bathaka-inĩ ĩno, na waingĩra thĩinĩ wa bathaka-inĩ ĩno wahurunjire ũhonokio ona ũmũthĩ. Tiga nĩ Jesu, Bwana asifiwe sana, maũndũ macio mangĩathirĩire hau korwo nĩ mũndũ warĩ na mwĩrĩ na thakame. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho mũũru no hinga waguo nĩ wacorete wega mũno na ũkarĩkia, tondũ Saitani acoraga na his pencil na akarĩkia na agathiĩ agatiga amenya nĩ ndaharagania gĩathĩ kĩrĩa, no mũtiramenya. Petro ndaramenya, Juda ndaramenya, mũndũ gwĩtwo Toma ndaramenya, tondũ roho mũũru wa ũhinga ũkire waingĩra mũrũ wa ithe wao. Bwana asifiwe sana. Ũkire waingĩra thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo Judasi, no matirataũkwo. Nake Judasi eharĩirie mũno gũtũma gacunjĩ gaka kanini ka ndawa ya kũimbia mĩgate gathereme thĩinĩ wa metha-inĩ ĩyo yothe, na nĩ yagagaire. Tondũ Jesu Kristo amerire ũyũ rĩngunyanĩra arĩ hamwe na ithuĩ, na tondũ nĩ ũhinga wĩhithĩte ũtaramenyeka, onekaga arĩ o mũhonoku. Nyonaga yetirwo nĩ mũndũ wĩtwo Archbishop Judas Iscariot, mũndũ mũgathe, no ndawa kagatawa karĩa kũhinga nĩ kaingĩrire thĩinĩ wake. No Peter ndaramenya, Jakubu ndaramenya, Johana wa kũguũrĩrio, Johana mwendwa ndaramenya, mũndũ gwĩtwo Toma ndaramenya, Mathayo ndaramenya, no Jesu nĩ amenyaga tondũ arĩ Ngai. Roho ũcio warĩ na Judasi ndũngĩakũranĩrwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ona mahingũkire maitho, Jesu Kristo mera ũrĩa ũrĩngunyanĩra arĩ hamwe na inyuĩ, arĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Makĩambia kũrania atĩrĩ, we Peter kaĩ wĩ mũũru atĩa we, tarĩ gũkunyanĩra Jesu? We Juda kaĩ wĩ mũũru atĩa we? We Mathayo kaĩ wĩ mũũru atĩa we? Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa tuonaga akĩhiũka gũkũ nĩ Toma. Toma kaĩ ũrarĩ na ũira, korarĩ na madivai na ira. Roho ũcio wehithĩte onao matiagũkũranaga, tondũ Judasi mũrutĩre wake wa wĩra warĩ mwega, ndarĩ handũ acukagĩrwo. No hagwetwo maciringi akainia mũtwe, hagwetwo maguta akoiga nĩ mangĩendio mbeca mateithia thĩni. Nĩ ũhinga, ti athĩni arĩ na bata nao. Torĩa tũkoretwo ũmũthĩ, athĩni matuĩkĩte kaihũri ga gũtũihũrĩra ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nginya na ciana cia ndigwa tũreihũrĩra nĩ tũihũri twa ciana cia ndigwa, tũreihũrĩra nĩ tũihũri twa thĩni. Ũhinga ũcio wakũranirwo nĩ Jesu Kristo, tondũ nĩ gacunjĩ kanini ka ndawa ya kũimbia mũgate.
na gatironeka gatirataũkĩka, na inyuĩ mukoita Judasi, mukoita mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ mwega ũnganagia cekeri wega akaiga cia kanitha. Jesu akiuga ũrĩa mũrĩkanĩria ũguo rutwo nĩ mambire kũrorana. No. Ona maitho mao no mahĩtũkĩire harĩ Judasi na matiĩcirie. Jesu akĩmera saini ya mbere rĩ, saini ya mbere nĩ ya mũndũ ũrĩa tũrĩkanĩria guoko nake. Ũhinga wa Judasi ona kĩgongona-inĩ ndũkũrĩkanaga okorwo ndũrĩ wamenya. Judasi, roho wa Judasi nĩ ũrahunjia kĩgongona-inĩ no ndũrakũrĩkana. Nĩ ũrahunjia kĩgongona-inĩ no ndũrakũrĩkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũrĩa tũrĩkanĩria guoko. Amen. No tũrĩkanĩria guoko no makĩrĩa makĩroranaga. Ũkona Peter nĩ acerithĩria ona nyina kamũgatarĩ ndaikagia guoko naguo gũtigatuĩke nĩwe. Na andũ neciragĩria okay, ndio kiuga andũ niĩ nĩ nyonaga korwo ndarĩ ho ingĩciragĩria Peter. Ningĩ igĩrĩire Peter kĩgenyo na maandĩko nĩ moigĩte ndũkanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, kana we ũngĩigĩrĩire ũtũkĩaria ma. We ũngĩeciririe gatawa gaka kanini ka ndawa ya kũimbia mũgate kohinga keha, we kũringana na ũrĩa ũĩ Peter rĩ ũngĩigĩrĩire ũ. Niĩ na ndingĩciririe Judasi. Mwathani arogocwo ingĩathire kwĩ Peter kana thiĩ kwĩ Toma tondũ nĩ ũceragĩrwo nĩ ngwatanĩro. Jesu akĩonania rĩa mbere, Toma akaga gwĩtĩkia. Ona ũkerwo akera arutwo niĩ ndingĩmwĩtĩkia, akĩaga gwĩtĩkia kanitha watũmwo, etĩkirie kanitha wa Jesu Kristo we mwenyewe erehe. Na akĩrwo rĩu gũkena na kũrathimwo we wetĩkie tondũ nĩ wona. Gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa marĩtĩkagia thutha ũyũ tondũ marĩtĩkagia matonete, we nĩ wona. Akararirie nginya Petro, agĩkararia nginya mũndũ ũgwĩtwo Mathayo, agĩkararia we ndũngĩigire nĩwe, we ndũngĩigire nũ. Tareke itũri nĩ gũcira tũracira na nĩ kwaria tũraria tondũ nĩ tuorotanaga mũno. Kara gaku orotana twĩnako, no orotete mũndũ ũguo we orotete na ciara ithatũ, we nĩwe we orotete na ciara nyingĩ. We ndũngĩigire nũ. Niĩ ndoiga hakwa niĩ ingĩũririo no gũkunyanĩra Mwathani ingĩaneanire Petro, na hĩndĩ ũcio ndĩraneana ũmenye nĩwe wa confirmiro. Ĩno Petro wa confirmiro maita maigana nĩ Jesu Kristo na mĩario ya ciugo tofauti a confirmiro maita matatũ. Na Jesu akĩmuona akĩmũrũthĩria akĩona mũndũ ũyũ ndaretĩkia nĩwe wĩ rebo-inĩ ĩyo. Jesu nake akĩmũikia kĩgeranio-inĩ akĩmũria Simeon, nĩ ũnyendete? Akĩmũria rita rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Akĩmwĩra Mwathani nawe nĩ ngwendete na ndũgatindĩrĩrie mũtindo kĩnjũ, nĩ ngwendete hata wewe unajua ni nini. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra kĩrĩithagie tũgondu twakwa, tũgondu tũrĩa nengerirwo rũru rwa mbere rwa Peter, ũmenye nĩ arutwo acio. No ũrĩa warĩ na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kũrĩithia kanitha wa arutwo nĩ James, ũrĩa waheirwo rũrĩmĩ rwa gũcokanĩrĩria arutwo, rwa kũmatara, rwa kũmekĩra hinya, rwa kũmomĩrĩria nĩ James. Kũmekĩra hinya. Ariũ a ithe witũ, ndikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũrĩa gũtariĩ. Ariũ a ithe witũ, ũngĩthoma ibuku rĩa James nĩrĩmetĩte ũguo maita maingĩ mũno. Ũguo kamenya ũcio nĩ ahetwo kĩhoti. Ariũ a ithe witũ, mũiga tũhunjie twĩna wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko-rĩ, wĩtĩkio ũcio gũkorwo wĩ mũkuũ. Rekei nginya twĩke ciĩko iria twatigĩirwo, rekei tũkĩrie cionje, rekei tũkĩrie, tigai kũmaka ariũ a ithe witũ, twĩ hamwe, Mwathani arĩ hamwe na ithuĩ. Tondũ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ mũkuũ. Ariũ a ithe witũ,
Bwana asifiwe sana. Aya vita magithii kuhoyanira James ya kamera ni hari mundu thiini wanyu wonete uru ucio ni ahoe, ni hari wonete wega ni ine rwimbo, ni hari warite ucio ni ete athuri a kanitha nao ni mamuhoyagira athuri a kanitha riu ni makaingiririo hau no igwa vita kuria kurendwa athuri a kanitha mathie mamuhoere ati na ihoere athuri a kanitha magikahoya metikitie. Bwana asifiwe sana. Ihoya riu ria mundu ucio muthingu no gitume mundu ucio gitanda-ini ariukio. Uguo niguo maandiko moigaga. Uguo James alikiria consultant wa Ruto. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri tei ndawa iyo ya tene ithire biũ nigetha mutuike kimere kia mukiano mutakire ekire ndawa iyo nigukorwo bathaka itu nirikitie guthinjwo. Bathaka itu niriku ya igongona nayo niyo Kristo. Haya bathaka ino yathinjwo na yatuika niyo Kristo ri uririkane riri mathinjaga bathaka Jesu oigire atia tire bathaka iyo mariaga tire mugate ucio mariaga tire ndibe iyo manyuaga. Nikio ha mundu gwitwo Paulo roiga bathaka itu niyo Kristo tondu Jesu Kristo wamerire ikagayo nigetha mundirikanage. Uguo turirikanaga Kristo, uguo bathaka ni Kristo. No tugika mwikire na ciiko cia bathaka ni tuorotanaga tondu tukoragwo twi hau ithuothe. Ni hari mundu wina uhinga, ni hari twirire mundu ni utharia, ni hari twirire mundu ni umaraya, ni hari twirire mundu ni uici, ni hari tigiria ruma muthuri wake rucini, ni hari tigiria ruma mutumia wake rucini, ni hari tigiria haragania ciana, ni hari tigiria haragania andu ao, ni hari tigiria aruta nguo muhindo-ini wa mundu aciga thi na agakinya tene. Bwana asifiwe sana. Maundu macio mothe meho. Ni hari muthuri utigiria ruma ciana ciake, ni hari mutumia utigiria ruma muthuri na ithuothe twatungana tene haria giathi-ini kia bathaka. Mwathani Ngai witu arogocwo. Nayo bathaka ino ntoni irathinjwo ya igongona niyo Kristo tondu igire ikagayo nigetha mundirikanage. Uguo bathaka ni ya kuririkana Mwathani Jesu Kristo, tukaingira na tukoima cioho-ini iria twanohu. Tathikiriria uigue kamuri-ini ga kanana tondu ucio ri ni tukiriage igiathi hatari na ndawa iyo ya tene ya kuibia mugate, iyo ningi ya uru na ya waganu. Ni moigua andu a Ngai no ni tukiriage kiri na mugate uria utari muibie. Uguo ni kuga tukiriage tutari na uhinga na turi na uhoro uria wa ma. Ndamuthaitha mukiria mugate uyu mutongoragio ni ma. Bwana asifiwe sana. Paulo imereirwo ni Mwathani na utheri munene na mugambo. Tathikiriria ndirathi ndugite akinya itu andu moigaga makinya no kirikano kiugite akinya itura ria Korinitho ni uria thomete akinya itura ria Korinitho amerire matuike ngoro imwe matige kuga yamia Mwathani Jesu tiaingini gitina kimwe amatarire akimathaithaga na kimera andu aria mari na roho mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima gĩtheru
matuĩke njamba na momĩrĩrie maure ndũrĩrĩ macini-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana andũ a Ngai kana nĩtũrire? Reke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga kanana. Tondũ ũcio rĩ, nĩtũkĩrĩage gĩathĩ hatarĩ na ndawa ĩyo ya tene ya kũimbia mĩgate. Ndawa ĩyo ya tene ya ũhinga rĩ, ndawa ĩyo ya tene ya kuorotana rĩ, nĩtũtigai kũmĩingĩria bathaka-inĩ. Ndawa ĩyo ya tene rĩ, ya rũthũro rĩ, nĩeherie. Ndawa ĩyo ya tene ya gũtuanĩra cira rĩ, nĩthengie. Ndawa ĩyo ya tene ya gũtuĩria tũmaũndũ twa mũndũ twa thĩiniĩ rĩ, nĩeherie. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ndũkae kwĩrumĩrwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ magũtuĩragia magagũtuĩria nginya wĩkĩrire kamico ka mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ magũtuĩragia makamenya nginya tũthogithi wĩkĩrire twa mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ magũtuĩragia magagũtuĩria makamenya nginya magũtuĩragia thĩiniĩ mũno nginya kabura wĩkĩrire ka mũthemba ũrĩkũ. Magagũtuĩria tũmaũndũ twaku twa thĩiniĩ, na andũ acio nĩ arume. Andũ acio nĩ arume nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ arume nĩ kiugo kĩa Ngai. Israeli ihinda rĩrĩa mũriũ wa Firaũni akuire, nĩrĩo rĩarĩ ihinda rĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũisiraeli, mũriũ wa Firaũni akua, nĩrĩo rĩarĩ ihinda rĩa Mũisiraeli kwĩgwatĩra thahabu. Nomenye mũriũ ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Firaũni makuire na ngombo ya ithe kana na ndungata ya ithe ĩrĩa yarũgamagĩrĩra mwena-inĩ wa gũkia kĩmere. Makuire hamwe, nĩguo kiugo kiugaga. Bwana asifiwe sana. Metirio nginya ibini cia maniũrũ na matiũragio maciohereire ha. Rehe fedha nĩguo tũrathiĩ, tũtiratiga fedha ici, ona ici hangi cia dhahabu tũtiratiga, na magĩthiĩ nacio. Tondũ ihinda rĩa gĩkuũ nĩ rĩarekereirio. Makuire spiritually, physically, Bwana asifiwe sana, financially. Na hau andũ matirĩ merwo wega Misiri gwakuire ikuũ ithatũ. Tondũ wa mbere andũ arĩa mamathondekagĩra uchumi nĩ mohorwo, ũguo financially magĩcoka thĩ. Indo iria mangĩaigĩire cia mũthithũ cia kwendia nĩ matahirwo thahabu. Kĩroho magĩkorwo hatirĩ kĩndũ, tondũ na arĩa mamatiragĩrĩra nĩ mathiĩ. Ũguo nyũmba ĩyo yatigirwo ĩ gĩkebe, bũrũri ũcio wa Misiri watigirwo wĩ mũkebe mũtheri. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio rĩ, nĩtũkĩrĩage gĩathĩ hatarĩ na ndawa ĩyo ya tene ya kũimbia mũgate. Ĩyo ningĩ ya ũru na ya waganu, na tũkĩrĩage kĩrĩ na mũgate ũtarĩ mũimbie. Ũguo nĩ kuuga tũkĩrĩage tũtarĩ na ũhinga na tũrĩ na ũhoro ũrĩa wa ma. Kĩrĩa gĩathĩ nĩ ũkoragwo na ũhoro ũrĩa wa ma. Nĩ gĩkũgarũraga, nĩ gĩgũcenjagia. Gĩathĩ kĩa Mwathani ũkĩrĩaga ta mũgate kana ũkĩrĩaga ta mwĩrĩ kũna wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkĩrĩaga ũtarĩ na ũhinga ngoro. Nĩ ũkĩrĩaga na ũhoro ũrĩa wa ma. Kana ũkaga kũrĩa gĩathĩ kĩu kĩa Mwathani ũkĩmenyaga na niĩ nĩ thiganĩte bishop,
ni ndimuthiganite uyu na hindi ni gukoroka kuria gĩathĩ kĩa Mwathani nĩ gĩgũkũharagania itakwangusha na kwambĩrĩria kũninĩrwo ciana ciaku. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiroka kuria gĩathĩ kĩa Mwathani no hana macaria ciugo iria ngũmwĩrĩte rũcinĩ nĩ ciugo nditũ, nĩ gĩgũkũnina tondũ ndũrĩ na ũhoro wa ma na kĩrĩa wĩnakĩo nĩ ũhinga. Niĩ ndĩgerete gũthikia kuria gĩathĩ kĩa Mwathani no ũhinga wa njuko nĩwe number 1. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ agũteithie na ndeithie. Bwana asifiwe sana. Paulo akĩra kanitha wa Korinitho marũa-inĩ marĩa ndĩramwandĩkĩire ndĩramwĩrire mũtigage gũthiĩ thiritũ na ahũri maraya. Ũguo nĩ ta kuuga mũthenganĩre o kũna ahũri maraya othe a gũkũ thĩ, ona kana andũ othe a ritho iraya na arĩa ahahani kana arĩa othe ahoi mĩhianano. Amu hĩndĩ ĩyo no mũkiumĩre gũkũ thĩ o kuma. Bwana asifiwe sana. Ũguo ti kuuga mũthenganĩre o kũna, nĩ maandĩko ndĩrathoma. Ũguo ti kuuga mũthenganĩre o kũna na ahũri maraya othe a gũkũ thĩ, ona kana andũ othe a ritho iraya na arĩa ahahani kana arĩa othe ahoi mĩhianano. Amu hĩndĩ ĩyo no mũkiumire gũkũ thĩ o kuma. Wenda gũtigithũkanio na andũ arĩa aganu kua ũkome ũthikũ, tondũ wĩnao nĩgetha ũmahunjĩrie na ũmahe ũhoro wa ũhonokio wa Jesu Kristo. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai no ti kũmorota. Menya gũkũ thĩ kũiyũrĩte andũ ũru na wenda ndũgakoranwo nao no ũkiumire. Nĩguo Paulo aroiga twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Kiugo gĩtwĩrire. Bwana asifiwe sana. Gagĩtua igũrũ rĩa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu atĩ inyuĩ mũnganĩte hamwe na roho wakwa ũrĩ oho, ona ũhoti wa Mwathani witũ Jesu ũrĩ ho rĩu. Mũndũ ũcio ũhana ũguo aneanwo kũrĩ Saitani, ũhoro wake wa kĩmwĩrĩ ũninwo, nĩgetha roho wake ũkahonokio mũthenya ũrĩa wa Mwathani Jesu. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwarĩria andũ arĩa ehia, nĩ ihinda rĩa kwarĩria andũ arĩa aganu, no ti kũmathinĩkania, ti kũmathinĩkania. Bwana asifiwe sana. Tondũ nawe wahota gwĩtuiria ũkore ndũrĩ na ũhoro ũrĩa wa ma, wĩĩraga. Rĩrĩa ũkeĩra wĩ mũndũ kũrĩ ũgakora wĩ mũndũ gũtarĩ. Rĩrĩa ngeĩra ndĩ mũndũ wĩ kuo ngekora ndĩ mũndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Marũa-inĩ marĩa ndĩramwandĩkĩire ndĩramwĩrire atĩrĩ, haleluya, mũtigage thiritũ na ahũri maraya. Nĩguo ũguo ti kuuga mũthenganĩre o kũna na ahũri maraya othe a gũkũ thĩ, ona kana andũ othe a ritho iraya atĩ mũthenganĩre nao na arĩa ahahani kana arĩa othe ahoi mĩhianano. Amu hĩndĩ ĩyo no mũkiumire gũkũ thĩ o kuma. Nĩguo Paulo oiga andũ aya matarakĩnyita ũndũ, aya andũ othe makĩrĩ ahonoku aya matingĩenda ũhoro wa andũ aya. No nĩ tũrakĩhunjĩria, tũrahunjĩria andũ acio ahoi mĩhianano, tũrahunjĩria andũ acio ahũri maraya, tũrahunjĩria andũ acio aici, tũrahunjĩria andũ acio ahahani, maretwo ahahani. Acio nĩo twendaga moke kanitha na makinye tene. Kanitha ti wa andũ arĩa ega, okorwo ndũrĩ wamenya, kanitha nĩ wa andũ arĩa ũru, tondũ nĩ kanua ka mũrũ wa Ngai
ndiokire gucaria kindu kingi tiga kuhonokia na guthara kiria kiurite ugutiga kuorota eta uka nigwiheirie ndekera na tondu nitwihitie nituthii nyumba-ini ya Ngai. Mundu ucio ni wakora akiroga utuku we abotige kuroga mbauke ni ndona ukiroga na ni njui Ngai ndendete uhoro wa hoi wa mihianano. Ngai wakwa nituthii kanitha kwina giathi kia Bathaka. Bwana asifiwe sana. Na wenda kundu gutari arogire ukue uinuke iguru ukahuruke kuria gutiri arogi tondu meritwo makahingiririo jana kuu na magui aria matekuigua tukimahunjiria na aria matekuigua kiugo kia Ngai nikio hetwo hinya na wathani wa kumeta ukamenya fiu mutumia ucio murutaga wira nake ni mumaraya muru muno no ukamwitira giathi kia Bathaka tondu no hinga gikamuohora akaingira akoima waganu-ini ni kuingira na kuma. Bwana asifiwe sana. Muthuri ucio kunyariraga na niwe fiu we na muthuri uka nitiga gucoka kuhe date reke nie nguhe date yakwa tondu wi mwaganu na wi muthuri githaria wi mumaraya ri tondu nyenda gukimenyaga ndina mutumia kana ndina muthuri ri nituthi kanitha umuthi ai nituthi kanitha muoka akaigirio nigiathi kia Bathaka akarutwo mehia-ini njika ni turatwarana kana ningi mukwambia kunjira ni murarituhirwo. Bwana asifiwe sana. Rurimi rwaku rwathiririe wendo nigetha kiugo giki kihinge gia kuguciriria andu aya uhonokio-ini wa Kristo nitutige kumaneana mwaki-ini tondu ihinda ni ikinyu ria guthara mioyo ino na mioyo ino ni neanitwo moko-ini manyu wa miariria ni kuigua ni kuri matumetereire kuigua mundu uramera uhoro wa uhonokio wa Yesu Kristo. Ni no guthirikania turathimikania tukiwaithie turi atheru tukiranaga turi adimina kurendeka ihoya arieru tungata mweru Ngai eyohanie na aria gima na aria ethi Ngai amatare ahithukire. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kurendeka ihoya rieru utungata mweru ndugetwe special uguo niguo ndirenda kuga na njira huthu ndugetwe special tondu mandiko moigaga ona tungiuga tutirihia ni kwihenia tukwihenia na uhoro wa Ngai witu wa manduri thiini witu toka na mundu umwe mwaganu muno thiini wa giathi kia Bathaka toka na mundu umwe muru muno thiini wa giathi kia Bathaka toka na mundu umwe muragani muno thiini wa giathi kia Bathaka umuingirie nigetho ime toka na mundu umwe mwihia muno gugukira uguthima kuringana na maundu maria kanagia ru menye uyu ni mwaganu kungira uyu ngiridi yake ya waganu iguru no ni ngumwariria uhoro wa uhonokio wa Yesu Kristo ni ngumwariria uhoro wa kiugo kia Yesu Kristo nigetha ingire oime. Bwana asifiwe sana. Uguo ti kuga muthenganire okuna na ahuri maraya othe guku thi ndungihota korwo no tuhote guthengia waganu tungithengia saitani kiria twikaga ni gukura tukuraga ni kuhoera ni kuohora tuohoraga ukohora mundu ucio mehia-ini ukamuohora waganu-ini no ndungihota guthengia waganu thi ndungihota guthengia uru thi tondu ngihota na guthamia saitani. Bwana asifiwe sana. He mutungatiri ungi werire Ngai amuthamirie saitani itura igite crusade Ngai thamirie daimono ici no mandiko matiugite muthami muigite wohe wambie nyita mundu ucio karau menyaga uria murahoya. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku
ndahoya uthamirie Saitani itura riri nigetha ndirenyite. Akinyuka gwake akoria ciana iritwo ni nyoka tondu Saitani athire gwake na gutiari kundu kwari na nyoka. Ni uira karumwo ni nyoka negathio, karumwo ni nyoka negathio. Bwana asifiwe sana. Paulo akiuga marũa-inĩ marĩa ndiramwandĩkĩire mutigage guthie thiritu na hũri maraya. Nĩguo ũguo ti kuga mũthenganĩre okuna na hũri maraya megũkĩhunjĩrio no mete moke gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka, mete moke kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus makore haiya gũkũ nĩ kũrohoranwo, gũkũ nĩ kũrahonokanio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Tondu ũndũ ũcio nĩ ũratarirwo na nĩ ũrandĩkĩrwo rĩu. Nĩ ũrahunjĩirie ng'ania na arahonoka, nĩ ũrahunjĩirie ng'ania na aratiga waganu. Tau twarutĩirwo ira na Reverend Rachel handũ twathiĩte haha Gathaithi tũkĩrwo mwanake ũrĩa mwahoire gathanjĩ mũrĩu nĩ ahonokire na nĩ atũrĩtie, na andũ acio nĩ njũĩ me mĩtambo-inĩ. Ĩko tũthiĩ tũkĩmwambia hera crusade-inĩ itũ ithuĩ tũrĩ ahonoku tũtirenda rĩu. Nĩ woka kũnungĩrĩria mũtungatĩri njohi, nĩguo meragwo. Mũroka kũnungĩria mũtungatĩri njohi, na acio nĩo tũrerwo twethe tũmaingĩrie Bathaka-inĩ. Bwana asifiwe. Hinya ũrĩa twĩnaguo nĩ wa kuoha ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ũrauga Saitani athamio thĩ athiĩ kũ na arehirwo gũkũ na igũrũ rĩgĩkaya. Kĩrĩa ũgwĩka andũ arĩa anyitĩte mĩgwate nĩ ũrathiĩ kũgeithia no kamera ũyũ ti mwega. Rũmĩrĩrai ũthamaki wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, na Ngai witũ nĩ atũhe ũũgĩ ona mĩtamũkĩre ya ciugo. Ndũkaninithie ciana, wahota kũninithia andũ anyu wĩcirĩtie nĩ kũmateithia ũramateithia, wahota kũninithia kanitha. Bwana asifiwe sana. Ati thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 tũnyitane ga 11 ũguo ti kuga mũthenganĩre okuna na hũri maraya othe gũkũ thĩ ona kana andũ othe a ritho iraya na arĩa ahahani, andũ ahahani, andũ agũkũhatĩrĩria, kana arĩa othe ahoi mĩhianano, amu hĩndĩ ĩyo no mũkiumire gũkũ thĩ o kuma. No rĩrĩ ũrĩa ndĩrenda kuga ngĩandĩka nĩ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ wĩtagwo mũrũ ithe witũ rĩ, angĩkorwo nĩ mũhũri maraya kana arĩ wa ritho iraya kana mũhoi mĩhianano kana mũrumani kana mũndũ ũrĩagwo nĩ njohi kana mũhahani rĩ, mũtigage gũthiĩ thiritũ na ũcio. Ĩni ona mũtigage kũrĩanĩra na mũndũ ta ũcio, amu ndĩna bata wakĩ njirithie andũ matarĩ a thiritũ itũ. Inyuĩ githĩ ti arĩa a thiritũ itũ mũcirithagia, nao arĩa matarĩ ayo rĩ magacirithagio nĩ Ngai. Mũtieheriei mũndũ ũrĩa mwaganu oime harĩ inyuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku gwĩtigithũkania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, kwĩyohorithania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Bwana asifiwe sana. No kũrĩanĩra, kũnyuanĩra nĩguo maandĩko maroiga, gũikara thiritũ nao, ũrerwo ndũgaikare nao, no ndũnerwo ndũkamahunjĩrie. Na tũtibatiĩ kwaga kũhunjĩria andũ aya, tũbatiĩ kũmahunjĩria na kũmahe ũhoro wa ũhonokio wa Kristo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima, tondũ Bathaka ĩno nĩ thĩnje ariũ na ithe witũ, na Bathaka ĩno nĩ Jesu Kristo nĩ kuohora ĩrenda kuohora. Ũingĩre ume kĩoho-inĩ kĩa na hau thutha, ume maũndũ-inĩ ma na hau thutha, ume maũndũ-inĩ marĩa makuohete, ũingĩre maũndũ-inĩ ma kĩroho na ũke na mũndũ, na ndũgoke na mũndũ ũrĩa mwega. Ũkanginya na ũcio mũũru, ũcio mũtarũkangĩre, ũcio mũrĩu, ũcio tarĩkie nĩ ũcio thinĩkanĩtio. No ndũnerwo tindage gũthiĩ itindo-inĩ ciao, werwo wĩtigithũkanie nao, werwo wĩyohoranie nao biũ.
no mahe horo tondu mwathani okire gucaria na kuhonokia kiria kiurite giki gitetwo ni daimono kiingiriei giathi-ini kia Bathaka. Ndiraririe na muthuri mwaranjira ndamuhoire kuria jetha-ini uhoro wa njohi, aranjira ni aragoca Ngai muno na akambararia Ngai tondu na mieri 6 atanyuite njohi. Nini njui kwi Ngai uhonokanagia na kwi Ngai wikaga maundu manene tondu ndina mieri 6 itanyuite njohi ona itari ndeciria guthii itindo-ini iria ndathiaga cia njohi. Ni wona tondu ngicoka itindo-ini icio ciina mawaganu, ungicoka itindo-ini icio ciina waganu na wakani ni mandiko. Ona itindo-ini cia andu anju gutigaga gutinda, ona giikaro na andu aria mathuthuragia maundu tiga guikara namo, ona giikaro na andu aria macukanaga na andu aria mamenanaga na andu aria mahuranaga tigana nakio. Mahunjirie acio mucukanaga nao meni ndirahonokire ndigucoka gucukana. Ni kuma nguma njuku-ini nyingire uhoro-ini wa kuhunjia kiugo kia Ngai, ni kuma nguma kioho-ini nyingire kuohorwo-ini, na itindo cianyu ndietindaga. Niguo mandiko maroiga itindo-ini cianyu ndietindaga na ndietwaranaga na inyuĩ, no ndimukoraga ngamwira Jesu ni mwathani, ndimukoraga ngamwira Jesu ni muru wa Ngai. Mundu wa kuigua kaigua, wa gwitikia agetikia, wa gukararia agakararia. Mwathani arogocwo muno. Ngai arokuririkana Patrick na kuohore cioho-ini iria ciothe wohetwo ni Saitani. Ngai aromuohora aria othe mohetwo na aria othe matindaga itindo-ini ici cia andu aya ahuri maraya, cia andu aya aganu. Wiritwo uthie umaririe mahonoke, no ti gutinda mumanite thutha nao tena metia gathigara ati ukamagurira ka muico makwira urute cia gucina jesi ukaruta mathie makanywe njohi. Kuu ni kwiohithania nao. Mandiko ni marega maririe uhoro wa uthamaki wa Ngai, tigana na uhoro wa gucina kiniwe, tiga kuruta roko. Wedo bitu hau ni ndio mahe uhoro wa uthamaki wa Ngai mohoro, no ndukeyohithanie nao, ndukenyitithanie nao, mahunjirie weinukire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Uguo riri ni ihinda ria kuhunjia. Uhunjirie mundu ucio muohe ni njohi, uhunjirie mundu ucio muohe ni waganu, uhunjirie mundu ucio muohe ni gucumikira, uhunjirie mundu ucio wina uhinga. Umwire uhinga ri ti wa Ngai witu. Mundu ucio wina ruthuro, umwire ruthuro ri ti rwa Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Mundu ucio uiyaga umwire kuiya ti kwa Ngai witu. Ni tuthie umuingirie Bathaka-ini, umurute uici-ini, umurute ciuthi-ini ici ciothagu, umuingirie uhoro-ini wa gwitikia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu amuririkane ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Ni wega ni tondu wacio matuma icunjĩ ciao thimu-ini na aria matuma paybill number-ini, account number-ini. Ngai amurathime na mwike wega. Ni wega kwihaririria meciria na ni wega kwihaririria ngoro yaku na kuhaririria nginya mwiri waku. Gutiri undu muritu uremaga Jesu Kristo, undu urituhaga ungikorwo undu mwitikitie na ungikorwo wi wa mwena uria ungi. Saitani ni akuonagia undu ucio ni muritu, na Ngai witu ni ahotanaga mbara ciothe, na Ngai witu ni ekaga maundu manene.
ngwendaga tũhoe nĩ tondũ wa sadaka ĩrĩa mũrutĩte na ĩno mwaruta na ĩrĩa mũkũruta. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi nĩ tondũ wa andũ arĩa wahũthĩra ũmũthĩ kũruta icunjĩ ciao, kũruta sadaka ciao, kũruta mĩhothi yao, kũruta icunjĩ ciao cia 10. Ũhũthagĩra andũ arĩa wenda ihinda rĩu, ihinda rĩrĩa wathanĩte, arĩa maiguĩte mũgambo waku na makaũrũmĩrĩra. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku mũthenya na ũtukũ na njĩra ya mahoya maririkane Ngai. Arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku na njĩra ya indo ciao marathimage Mwathani. Ona aya mehokeka kũruta indo ciao mathaa-inĩ maya nĩ magongona motukũ marĩa marutirwo nĩ Gideoni na ũkĩmamũkĩra. Wamũkagĩra magongona mothe tondũ ona Baali acitharirie ũtukũ na Ashera ciothe acitemangire ũtukũ. Ũkĩamũkĩra igongona rĩu na ũkĩmũrathimĩra wĩra wa moko make. Nĩ thengiũ tondũ wamũrathimĩire thamaki. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa othe mehokeka na magongona motukũ nĩ kũmomora mamomora ngai ciothe cia mĩhianano iria ciambararaga ũtukũ. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa mehokeka na magongona mao nĩ gũtharia matharia mĩako yothe ya Saitani ĩrĩa yakagwo ũtukũ. Mamĩtharia nĩ tondũ nĩ tharĩkaga ũtukũ. Ũguo nĩguo wahũthĩrire Gideoni, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jehova igongona rĩa Gideoni nĩ arutire igongona rĩa kũhandĩra kĩhingo-inĩ rĩgĩtĩkĩrĩka rĩkamwaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ gũthura thurire andũ 10 makiumagara nake magĩthiĩ gũtharia Ashera ĩyo, magĩthiĩ gũtemenga Baali ĩyo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na ithuĩ nĩ tũkĩrĩte 10 na tũgakĩra 20. Jehova, arĩa mekwĩhokeka kũmomora magongona mao ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ mamomorere. Arĩa mekwĩhokeka kũruta indo ciao mahandĩre Jehova Ngai amũkĩra magongona mao. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo. Ndetĩkia wĩ Ngai. Na ndetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, ona hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũra rĩthamakĩte, rĩrotũra rĩnenehete. Twehitha harĩwe Mwathani tũgĩkwĩra nĩ thengiũ tondũ no tũraigua na no tũraharĩrĩka ũhoro wa Bathaka. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũgĩtigana na andũ aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa tũgitĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtwarĩrĩria na gũtũhotanĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Twehitha handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, twehitha handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, twĩiga mũcukani ndangĩtũkora ithuĩ. Twĩ guoko-inĩ gwaku, tũĩ nĩwe ũtũhotanagĩra kũrĩ ndamathia, tũĩ nĩwe ũtũhotanagĩra kũrĩ mũcukani, na tũĩ nĩwe ũtũhotanagĩra kũrĩ Saitani. Ndambararia rĩtwa rĩaku na ndoiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Naguo wega waku reke ũtũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano